Ya muthenya umuthi twi haha thiini wa event ya mundu gwitwo Sami na twakorana na mundu gwitwo President na nitukwenda kumenya ĩ hihi niki gitumi kia umuthi. Njũkĩte haha nĩ tondũ wa mũini ũcio mũrata wakwa wĩtagwo Sammy Mũhĩa, tondũ nĩ mũndũ tumĩte nake kũraya, na nĩ mũini onani niĩ mwenyewe ũndathimaga. Ngakĩona arĩ wega onani njũke tondũ nĩ andathimaga, onani njũke ndĩmũrathime na ũndũ wa kũmũ support ũini-inĩ wake. Ĩni. Nĩ tuonete aini aingĩ mũno makĩ launch nyĩmbo ciao na tũkaga kuona presence yaku thĩinĩ wa event icio. Ĩ hihi nĩkĩ kĩhanĩkaga? Kana othe ti arata aku? Rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, tũthiaga na ũhoti, ũhoti ũrĩa Ngai akũhe kwa ihinda rĩu, kana no ũkorwo we kũrĩa ũgũkĩte tikuo na niĩ nyuma kũndũ kũngĩ. Koguo rĩu rĩngĩ kũrĩa we ũngĩendire kũnyona ngorwo nyuma harĩ mũini ũngĩ, na hakwa niĩ personally nĩ nyendete mũno gũkorwo ngĩthiĩ event-inĩ cia aini arĩa me thĩ mũno. Koguo rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ũrĩa ũngĩciria tiguo kũngĩthiĩ, ngorwo rĩngĩ ngũthiĩte kũ empower mũini ona ũtoĩ. Ta rĩu kũrĩa nyuma mũtiũĩ kana nĩ mũĩ? Aca, tũtiũĩ. He mũndũ ũramenya gũthiĩte gũ support kĩgongona kĩrĩ na challenge kiasi, na ndathiĩ ona niĩ ngakundania maĩ kũndũ kũrĩkũ? No ririkana wega ta wega niĩ njĩtagwo watoro wa mathora uga mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ ageka atĩa? Nĩagakundio. Nĩ agakundio tũmaĩ. Ĩ mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ onake nĩ agakundio tũmaĩ. Mũndũ wĩkaga andũ ũndũ mwega onake nĩ agekĩrwo ũndũ mwega. Na ngwĩciria kĩũria gĩaku nĩndakĩnyita wega. Hihi nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ ũnjage kũmwe? Tondũ rĩngĩ ona niĩ nĩngwenda mũno mũbangage ũhoro wa gũthiĩ kũ empower kinya aini acio angĩ me thĩ, tondũ nĩ kũrĩ aini aingĩ mũno to niĩ. Ta rĩu ona aya twĩ nao haha nĩ aini, tuma o kũndũ kũngĩ gũ support rĩngĩ ũngĩ wĩ thĩ ndũmũĩ. Na rĩngĩ rĩngĩ nĩ tondũ wa hihi gũthiĩ na wĩvu ya kũrĩa hihi andũ maramenyeka mũno, ũgakorerera kũu aini acio angĩ no mage njĩra ya support yao. Asanta. Ah. Harĩ ũndũ ũngĩ, he kaũndũ karakoretwo gĩ trend mũno thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ, ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũigai Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ben Kiengei. Pastor Ben Kiengei arauga atĩrĩrĩ, ti wega aini gũthiaga kũina nyĩmbo ciao irabu-inĩ. Ĩ hihi we rĩ, mawoni maku nĩ marĩkũ kũringana na ndeto ta ĩyo? Mawoni makwa ũhoro-inĩ wa gũthiĩ kũina kĩrabu, ingiuga gũtiagĩrĩire. Gũtiagĩrĩire mũndũ gũthiĩ kũina kĩrabu e mũini wa gospel. Na niĩ ndaria hau ndaria ndĩ niĩ. Na ngĩgweta ũguo no njuge atĩrĩrĩ, ũngĩkona hingo ciothe mbũri ĩtigĩte mahuti ĩgathiĩ kũrĩa nguo ciĩ mũcurio-inĩ, he kĩndũ mbũri ĩyo ĩkĩte atĩa? He kĩndũ mbũri ĩyo ĩngĩkorwo yagĩte. Gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo kana gũtirĩ mũndũ ũtarĩ aware kĩrabu nĩkĩ gũthiaga gwĩkwo kĩrabu. Kũrĩ andũ mathiaga kũhoreria meciria mao na njĩra ciao, kũrĩ andũ mena mĩcemanio ya mĩthemba mĩingĩ yao, na nĩ kũrĩ ũrĩa biũ generally atĩ mũndũ ũrĩa wothe rĩngĩ ũthiĩte kĩrabu kĩu no arĩrĩo. Na angĩkorwo bũrũri guo mwenyewe ona tiga rĩu kĩũngai nĩ ũrĩ na ngarari nini na ũnyui wa njohi, wĩ mũini ũrũgamĩte maandĩko-inĩ ma Ngai kana kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai, nĩ wagĩrĩirwo kũmenya gũthiĩ gwĩkĩra andũ acio hinya maranyua, nĩ wagĩrĩirwo wĩcũranie mũno gĩtũmi gĩa gũkorwo wĩ kũndũ kũrĩkũ, wĩ kũndũ kũu kĩrabu-inĩ kĩu. Koguo niĩ hakwa kũringana na ndereti ĩyo ĩrarĩ kuo, hakwa niĩ ndĩroigĩte atĩ kana noguo ndĩrathiĩ na mbere na kwĩra andũ, mũini wa gospel ndagĩrĩirwo gũthiĩ kũina kĩrabu-inĩ. Na hena maũndũ ta matatũ ingĩenda kũgweta marĩa matũmaga rĩngĩ mũini ũcio ũkore nĩ agucĩrĩrio gũthiĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũheneka. Mũndũ akamba akaheneka akoigaga kanitha-inĩ gũtirĩ mbia, kana kanitha-inĩ athiĩ eragwo Ngai akũrathime, koguo ndonaga mbeca. Tondũ ĩyo nĩyo challenge ya mbere ĩrĩa ĩkoretwo ĩna mũini, na ũguo nĩguo andũ maragia ciugo cia kwĩiganĩrithia o enyewe. Koguo mũndũ auga ĩhĩ kanitha-inĩ gũtikoragwo na mbeca, tondũ twathiĩ kũina kanitha-inĩ rĩngĩ twĩragwo Ngai akũrathime. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, gũtirĩ kiugo kĩnene gĩkĩrĩte Ngai akũrathime. Tondũ Ngai nĩ arathima, nĩ arathimaga. Ona to nginya Ngai arathime mũini through performance. Ũngĩkorwo nĩ mwĩroreire wega mũno aini arĩa makoretwo makĩina mũno, ona arĩa arathime mũno makĩria, ti arĩa mekaga performances cia nyĩmbo, nĩ andũ arĩa marathimĩtwo na ũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũngĩrora Petans for example, nĩ mũthingi wa mũini. Mũndũ ũcio ararĩra mbeca bũrũri-inĩ wothe. Koguo Ngai no arathime mũndũ ũngĩ, wona no akũrathime na ũndũ ũngĩ thengia ona ũcio wa performance. Koguo tiagĩrĩirwo kuga atĩ no tũ limit, tugage kwa Ngai gũtirĩ na mbeca. Koguo kwĩ wĩra ũrĩa wagĩrĩirwo ũkorwo wĩ wĩra genuine wa mũndũ wa Ngai. Ruta wĩra ũngĩ, wĩra ũroneka nĩ wĩra wa kũgocithia Ngai na wĩra ũtarĩ na nganja, tondũ kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩranina maũndũ maingĩ nĩ nganja. Wĩra ũrĩa ũtangĩgĩrwo nganja naguo. Kĩrĩa kĩngĩtũma andũ magĩe nganja na kĩrabu nĩ kĩ? Andũ manaigua mũndũ anathiĩ kĩrabu agathĩnĩra kuo. Andũ manaigua mũndũ anathiĩ kĩrabu-inĩ akaruta mũrimũ kuo. Andũ manathiĩ kũu makanyua, makarĩo, makoragana kana makarũa. Atumia manatunyanĩrwo kĩrabu-inĩ. Nĩwona? Kwanakorwo kwĩna ciugo itarĩ kana maũndũ matarĩ mega manoneka kĩrabu-inĩ kĩu. Koguo ũgĩkorwo kũu we ũgũthiĩte ũndũ ũngĩ njarie point ĩngĩ nĩ kuga kiugo kĩa Ngai kĩna hinya wa kũgucĩrĩria andũ. Na rĩrĩa mũndũ athiĩte kĩrabu-inĩ nĩ ta gũthiĩ wathiĩ gũkora. Koguo we ndũrĩ na hinya wa kũgucia andũ acio moka magũkore. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ndũrĩ na hinya wa kũgucia andũ acio moka magũkore. No kiugo kĩa Ngai kĩragwo nĩ kĩgucagĩrĩ, nĩ kĩgucagĩrĩria. Koguo ũngĩkorwo wĩna wega ũcio rĩ, andũ aingĩ nĩ arĩa manahonokera rĩngĩ makrusade-inĩ, kana mũndũ ũraigua kwĩna kanitha ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere agathiĩ kuo, ũgakorera mũndũ ũcio ahonoka na ahonokera kanitha-inĩ. Ta rekei ndĩmwĩre na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Irabu-inĩ icio ũiguaga nĩ hinya mũno ũheo pulpit ĩyo kana ũrũgame harĩa njukwa-inĩ wĩtĩkĩrio ũhunjie kiugo kĩa Ngai. That ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wĩ wa ma biũ. Nĩ ũthiĩ ũine, ũine ũkaina ũtekwaria, na mũndũ ũrĩa ũrainĩra tondũ no kũnyua aranyua, ndiũĩ kana mũranyita, arathiĩ ona mbere na kũrebe. Haya, hĩndĩ ĩrĩa mũini atarĩ kĩrabu nĩkĩ gũthiaga na mbere? Ũkoragwo gwĩkĩrĩtwo loud voice. Nĩkĩ gĩtũmaga music ĩyo ĩkorwo ĩkĩhũrwo ĩ igũrũ ũguo? Tondũ nĩ mũkũgũrũkio meciria, andũ magũrũkio meciria biũ, mamĩkunde Kũmĩkunda. Kũmĩkunda. Ngĩaria point yakwa ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũigĩte kĩrabu na mũndũ ũrĩa wendagwo manager wa kĩrabu na wĩita na mũndũ ũrĩa wendagia nyama na mũini rĩrĩa kũina kũu wa gospel makorwo makĩhũra biacara ĩmwe. Mwene kĩrabu aigaga nĩgetha athũkũme na athũkũmaga na njohi ĩyo. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Nake mũndũ ũrĩa nake rĩngĩ nĩ kũmanage aramenyi ũrĩa kĩrabu gĩkũingĩria mbeca na nĩwe ũrĩhaga mũini ũyũ ũrĩa wegĩtwo manager. Mũndũ ũretwo ita ndakĩrwo kũneanĩrĩria mũini rĩrĩa araina kĩrabu wa gospel akorwo eturanĩire na andũ acio wĩita na me kĩrathi kĩmwe me kĩrabu na manager na mwene kĩrabu, tondũ target yao nĩ ĩmwe, nĩ ya gwetha mbe nĩ ya gwetha mbeca. Ingĩenda kũrĩkia na point ĩyo njuge atĩrĩrĩ, mũini wa gospel kwĩ njĩra ĩngĩ ya kuona mbeca. Kwĩna biacara nyingĩ mũno cia kwendia mĩgũnda, kwĩna biacara nyingĩ mũno cia kwendia ngari, kwĩna biacara ingĩ mũndũ angĩkona no aige mũkawa na wĩtanagio na watoro wa matha. Ta rĩu ingĩgĩa na watoro wa matha hoteli na ithe andũ to moke mũrĩe mũno kũu na manyue mũno ĩ gacai kana nĩ atĩa. Kũu kwĩna biacara ingĩ ingĩtongia andũ. Ta rekei ndĩmũrie kĩũria kĩmwe ta andũ a mohoro, nĩgetha ũmenye kwĩna biacara ingĩ rĩ, mũndũ ũrĩa ũthiaga kĩrabu akanyue rĩ, mbeca ciake akoragwo arutĩte kũ? Nĩ kũinainaga? Aca. Akorwo arutĩte wĩita-inĩ, akorwo e manager wa kĩrabu kĩngĩ. Nĩ kũrĩ mawĩra mangĩ marutagwo nĩ andũ na makagĩa mbeca, macio makorwo metereirwo nĩ mwene kĩrabu atĩ mũndũ ũcio aiga wĩra wa kwendia njohi no arĩka atĩa. Ah, niĩ ndiũĩ kana nĩ ndagĩcokia point ũrĩa yagĩrĩire. Yes, no tũronire wa post harĩa Facebook-inĩ yaku na ũrakiuga atĩ no ĩkorwo nĩ thĩna wa mbeca, atĩ mena thĩna wa mbeca na nĩkĩo maragĩthiĩ kũina kĩrabu-inĩ. Ĩ hihi no kiuge thĩinĩ atĩ wa makanitha nĩ mbeca matarona? Ũndũ ũcio nĩ wa ma, tondũ kanitha-inĩ tũtithiaga rĩngĩ nĩ ũndũ wa biacara, tũgũthiĩte gũthũkũma kũu ũguo. Kĩrĩa kĩranagwo hingo ciothe kanitha-inĩ nĩ Ngai akũrathi, nĩ Ngai akũrathima. Ona wathiĩ waina nũ ũgũkũrĩha? Mũhunjia arakũrĩha na kĩrĩa ti biacara, ti mĩgũnda ekwendagia, nĩ kiugo kĩa Ngai ekũheanaga. Koguo mũndũ ũrĩa wothe ũgũthiĩte kanitha-inĩ ĩyo rĩ, nĩ gũ contribute ara contribute rĩngĩ a bless mũhunjia kana ake kĩgongona. Koguo gũtirĩ na wĩra ũigĩtwo kũu atĩ wakomba kũnengera mũini. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Koguo kiugo kĩrĩa kĩragwo gĩa kĩa Ngai akũrathime wambe ũkĩnyite na ũgĩ wa meciria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo nĩ njuge atĩrĩrĩ, thiĩ kũu ũgĩre kĩrathimo kĩu gĩtonekaga. Wona werwo Ngai akũrathime rĩ, ũthiĩ ũrie Ngai tondũ nĩ ekũndathima, ekũndathima na kĩ kĩngĩ, na Ngai no akũhingũrĩre wĩra ũngĩ. Ĩ nĩ wanyita? No akwethere gacĩra kangĩ. Ũgwĩcirĩtie atĩ no nginya ũthiĩ kanitha-inĩ ũtuĩke nĩ kũrĩhwo warĩhwo. Ngai akũhe njĩra ĩngĩ ya kwendagia ngari, ya kwendagia mĩgũnda na maũndũ mangĩ. Na hihi ũguo nĩguo niĩ ingĩcokia. Tũkiuma hau ĩ, nĩtuonaga mafans waku makĩraramika mũno makiuga yes no mende gũgũsupport, no makona ningĩ nĩ ũramaruma ũkameraga ngoma ici. Ĩ hihi we ũngĩkiuga atĩa wĩgiĩ ũndũ ũcio? Niĩ hau ndirĩ ndoka thĩ atĩ njuge atĩ gwĩta kuga kiugo ngoma mission. Mission ya Mwathani, nyambe njarie wega hau, mission ya Jesu. Yoigire atĩ nĩ ndamũtua, nĩ ndamũhe wathani wa kũingataga ndaimono njũru cikoima thĩinĩ wa andũ. Koguo hau ndũgeterere atĩ wona ndona ta wĩikarĩte ta ngoma, ndĩgwĩta ngoma ũkora. Nĩ wanyita? Kau ti kaũndũ tũngĩtigana nako tondũ mũndũ ũrĩa ũĩ ma nĩ ũĩ ũguo. By the way, no ũkorwo nĩ mũndũ tiga gwĩta mũndũ ũcio atĩ ngui kana kĩ. Mwĩre nĩ ngoma enacio na nĩ ikwehera. Na wĩra ũrĩa warĩ mũnene mũno watũmwo na Mwathani Jesu we mwenyewe warĩ wa kũingata ndaimono njũru cikoima thĩinĩ wa kĩ. Andũ nĩ marĩ ũngoma, andũ nĩ marĩ ũcaitani wa mũthemba, na ũiru nĩ ũngoma ũmwe. Kũgucania na thĩ nĩ ũiru wa mũthemba. Ta rĩu wĩra ũyũ mũraruta nĩ wĩra mwega by the way. Mũreka wega. No no ũkore mũndũ wĩna ũcaitani haha okĩte akarehe kĩ icio kĩ ũroira kanyamũ gakwa kwagĩrĩirwo kũndĩhaga kĩ. Ndĩrenda kũmwĩra ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na andũ nĩ kũra morĩte mai-inĩ magathiĩ njĩra-inĩ cia maĩ. Na ndaugire ndiĩ hĩndĩ ngeka atĩa ngahenania. So niĩ nĩ kwendaga gũthiĩ na mbere na kwĩra andũ waikara wĩna ũngoma na ũcaitani na tũcemanie nawe njĩra-inĩ ĩyo No nginya ũrute. Ai, ndĩrakũruta ngĩcigwetaga na marĩtwa ngĩciĩra endeni mũkĩhangaika. Kama Mihedi, President kama Mihedi waugĩte atĩ ma radio na ma TV na hamwe na andũ a mohoro matiragũ-support. Ĩ hihi thaa ici no kiuge nĩ gũcenjetie? Reke njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ kũgiginyana ũndũ-inĩ oro wothe. Andũ nĩ ndonaga ta matarani support no matianani understandaga by then. Nona? No thutha wa andũ gũtwarana nani, gũtwarana nani, gũtwarana nani, niĩ no nyendie kũmwĩra atĩ niĩ nani maũndũ makwa nĩ mambĩtie gũcenjia mũno. Ũkona andũ ndĩrambia kũgĩa na andũ serious, andũ mauga reke tũke twambe tũthikĩrĩrie kuma kwĩ watoro wa matha. Reke twambe tũthiĩ tũthikĩrĩrie kuma kwĩ President Kamami. Koguo niĩ hakwa ihinda rĩrĩ ndiraria ũhoro wa failure. Nĩ nyambĩtie gũcemania na andũ marahe support, andũ maroka makahe time yao ya gũthikĩrĩria, makaigua ũrĩa rĩngĩ ndĩroiga, maka tondũ nĩ maiguĩte ngĩaria, magacoka magathikĩrĩria acio ngwaragia ũhoro wao, magacoka makauga atĩrĩ, no tondũ ũhoro ũyũ kumanĩte na mwene guo rĩ, reke tũthiĩ tũthikĩrĩrie kuma kĩ, kuma mwena wake. Hihi no ũkorwo hĩndĩ ĩrĩa ũraiguĩte ngĩaria ũhoro wa nyĩmbo mũno, that's fact. Ndiaririe ũndũ wa maheni, ndĩ mwandĩki wa nyĩmbo, to ciakwa cio cia nĩ nyinĩte na nganengera andũ angĩ. No ta ũrĩa onawe wanakorwo wĩkĩte ũndũ waku gũkaga ngatho, na nĩ mũĩ ũguo nĩguo andũ aingĩ arĩa me bũrũri wa Kenya nĩ andũ arĩa manaringia andũ arĩa angĩ rũĩ. No mũndũ aringio mwena ũrĩa ai ndangĩenda gũkuona kwanza, angĩona gathimũ gaku na nĩararirikana we warĩ wa mũmũringia wa rũĩ, no ndwamũringĩtie rĩngĩ nĩ tohoti ũrĩa wĩnaguo nĩ gũkunĩra gathimũ, ndekwenda gũkuoera gathimũ gaku, gũtua ndararirikana, gũkwĩra reke nĩ ngũkũhũrĩra, tũgũrũki twa mũthemba ta ũcio mani ũkaigua wĩna mwaki mũno. Koguo nĩ Na tũtaumĩte hau watoro rĩ, he andũ makiugaga atĩ he hĩndĩ wa ũkiugaga atĩ he andũ maragũtake advantage na nyĩmbo ciaku, magakorwo marapost, marakorwo magapost channel-inĩ ciaku matagũkwĩra, na magakorwo mararĩa advantage, makarĩa mbia we ũtakũrĩa mbia. Ĩ hihi ũndũ ũcio ũngĩenda kũ address atĩa? Rĩu niĩ no njugire yarĩ failure yakwa. Ona thaa ici wathiĩ YouTube, by the way, ũthiĩ ũkore rwĩmbo ta rwa tũmaĩ nĩ mũrũĩ mũno rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũngĩthiĩ uge rwĩmbo ta rwa Ayubu rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũngĩthiĩ rwĩmbo ta rwa kĩndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki rwĩkĩrĩtwo channel-inĩ ya nĩ yakwa, no rĩu ĩna ngoma. Ko nyĩmbo ciakwa nyingĩ rĩ, ciĩkĩrĩtwo nĩ andũ angĩ, ti ndĩ ciĩkĩrĩte. Na ĩyo nĩ challenge ĩmwe nene. No hau thĩna ũcio harĩa wambĩrĩirie rĩ, nĩ atĩ he kĩndũ andũ monaga no ithuĩ tũtiakĩonaga. Yani tekinoronjĩ ĩgĩũka gũcenjia rĩ, ithuĩ tũtiamenyire, tũkĩigua ũhoro wa YouTube, tũkĩaga gũ concentrate na YouTube. So no ũkorere watoro wa mathono ũngĩthiĩ YouTube ũrona tarĩ we wĩ thutha. Mũraerewa? Ũrona tarĩ we wĩ thutha, no nĩ atĩ tekinoronjĩ ĩgĩcenjia tũtigana gwĩka atĩa, na to nĩ wiki kwĩna andũ aingĩ. Ũguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya ũndũ wothe ũroka mwerũ kana ũndũ ũgĩcenjia, mũndũ nĩ etĩkagĩre gũkorwo agĩtwarana naguo, tondũ ũcio naguo nĩ ũndũ ũmwe ndĩronete nĩ andũ ngũkĩrĩra, ndĩracoka ndĩrona reke ndigane na andũ acio, tondũ onakorwo to niĩ ũngĩthiĩ wĩrorere rwĩmbo ta rwa tũmaĩ rwĩkĩrĩtwo nĩ andũ erĩ, na rwekĩrwo nĩ andũ erĩ, ũkona rwĩna kĩgoco, rwĩna mũndũ ũngĩ wĩtagwo anga ena mũndũ ũngĩ we wĩkĩrĩte rwĩmbo rũu. Hau YouTube. No andũ acio werorera, andũ arĩa meroreire rwĩmbo rũu ũkona nĩ andũ 100,000. Koguo ndũngĩamba kũhũra mũndũ ũcio tondũ nĩ atũmĩte ũmenyo nĩ andũ kĩ, nĩ andũ ngiri nyingĩ. Ũguo ingiuga bĩri ĩyo ĩkorwo nĩ niĩ ndabĩrire, na nĩkĩo ndĩrauga atĩ kwa ihinda rĩrĩ no nyende I personally nyende thaa ici twĩke campaign ya gũ subscribe rĩu nyĩmbo ndĩcirute kũrĩa ndĩciĩkĩrĩte gwakwa, rĩu andũ mambie gũ subscribe upya. Rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, nĩkĩ andũ mara expect kuma kũrĩ we? He kĩndũ ndĩrokire nakĩo gĩtagwo foundation na ĩretwo Eat Together Foundation. Na Eat Together Foundation ndĩmĩrutĩte by the way o hau o hau inegene-inĩ rĩu. Na ndamĩruta inegene-inĩ rĩu rĩrauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwĩna ngarari, kana rĩrĩa kwĩna ngucanio kana kwĩna andũ mararumana, maũndũ maingĩ nĩ mathũkaga mũno. No ko inegene-inĩ rĩrĩ kũrĩ andũ mathamĩte magathiĩ mwena ũrĩa watoro wa mathana yarumana nĩ na caitani aretana ngoma, makora. Nao andũ arĩa rĩngĩ ndĩrokĩrĩra nao nĩ tondũ wa gũcokanĩria nao makarus. Koguo tũgakorwo thĩinĩ nĩ ũndũ wa inegene rĩo rĩenyewe nĩ rĩratũtwara hathara na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Mwathani nĩ ũkaga kũrehera revelation. Niĩ ndĩragĩire na revelation thĩinĩ wa inegene rĩu. Ndĩroka na kĩndũ gĩtagwo kũrĩanĩra. Kũrĩanĩra maandĩko ndutĩte ibuku-inĩ rĩa Ayubu 1 mũhari wa 4 na gũthiĩ 5. Rĩuga atĩrĩrĩ, nao anake a Ayubu nĩ marĩ na mũtugo mekaga. Mathondekete mũtugo wa kũrĩanagĩra o marĩ o ana. Na makerwo atĩrĩ, na nacio na na nake nacio na nĩ metaga airĩtu o hĩndĩ ya kũrĩanĩra. Nake Ayubu we mwenyewe nĩ okaga kũhoya nĩ ũndũ wao. Ũngĩthondeka ndĩa hĩndĩ ciothe nĩ ũkũgĩa na mahoya. Kana na ndĩa na ndĩa njũke na njĩra ĩngĩ, ndĩa tiga kwamba kũmĩona atĩ ũhoro wa kũrĩanĩra irio. Kũgoca hamwe nĩ kũhoya, kũgoca hamwe nĩ kũrĩanĩra, kũigua kiugo kĩa Ngai hamwe nĩ kũrĩanĩra. Ona kũhoya nĩ kũrĩanĩra. Koguo njũkĩte na idea ya kũrĩanĩra kĩgoco, kũrĩanĩra kũigua kiugo kĩa Ngai na kũrĩanĩra kũhoya. Tondũ nĩ njũĩ kũngĩkorwo kwĩna ngarari nyingĩ cia andũ mekũrumana, mekũrehanĩra mathĩna matigaine, tũngĩrĩanĩra kĩgoco, tũngĩrĩanĩra kiugo kĩa Ngai, tũngĩrĩanĩra mahoya, no tũrehe change nene mũno thĩinĩ wa bũrũri. Oho tũkĩrĩanĩre kũrĩa irio cia kĩmwĩrĩ cio cienyewe. Thĩinĩ wa Eat Together ĩyo nĩtũronire nĩ wĩkĩrĩte poster, na kati ya poster ĩyo andũ arĩa marakorwo makĩ attend handũ hau nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya. Ĩ hihi he hĩndĩ mwarĩ na maũndũ na Karangũ? Ĩ hihi gwathirie atĩa? Tondũ tũtiakĩonire mũkĩ address maũndũ macio o nginya gũgĩkinya nginya Mathahinga nĩ apostĩte ũndũ ũcio. Gwathirie atĩa? Ũhoro ũcio bado ona thutha wa kũwarĩria mũno, kwĩ maũndũ tũrutĩte thĩinĩ wa social media maingĩ, na tũgakorwo tũkĩmarĩria keheri-inĩ, tondũ maũndũ mothe mangĩũka matuĩke ma addressĩrwo social media no mage kũhĩa wega. Ko kwĩna maũndũ mangĩ mararugĩrwo kũndũ kũngĩ, mahĩe moimĩre me kĩndũ kĩngĩ. Koguo no nyende kuga atĩrĩrĩ, na matiracenjia mũrũgamo wa mũndũ. Ta rĩu nĩ tikuga atĩ mũrũgamo-inĩ wakwa wa kuga atĩ ũrĩa ndoigĩte, ta rĩu no njũke withdraw kiugo kĩrĩa ndoigĩte atĩ nĩ ndandĩkĩte nyĩmbo kana twarĩ na issue ta ĩyo. No handũ ha gũka gũtinda ngĩandressera mũndũ kana ndinde ngĩaria maũndũ maingĩ rĩ, twĩke maũndũ mangĩ rĩu ma gũthama njĩra ĩyo ya inegene, na twĩke maũndũ twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Koguo niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, post ĩyo nĩ ũrona ĩna ini ta Karangũ, ĩna Reverend Ben, onokorwo tũtikĩrĩ tũtikoretwo twĩna ngucanio nake. Ũngĩrora nĩ ũrona aini we a mĩthemba mĩingĩ. Ngĩthondeka Eat Together rĩ, wa mbere niĩ no nyende kwĩyaũra kĩũndũ kĩu, to nginya kĩũndũ kĩu gĩtũre ngoro yakwa. Atĩ mũndũ wothe anyona arona o thũ ya Karangũ, kana arona thũ ya mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet, kana mũndũ arora watoro wa mathaa arona thũ ya Kĩnyanya. Tondũ nĩaiguĩte nĩ tugaga Kĩnyanya kĩnyũrirũ. Maũndũ macio, Kĩnyanya, Martin, atĩ andũ mona watoro wa mathaa marona hingo ciothe o mũndũ ũtũrĩte ngũi-inĩ oro ĩrĩa. Ũthũ ũcio no ndĩũhingĩre ngoro-inĩ yakwa. Na njuge nĩ ndaũrenga na njĩra yakwa ndĩũkinyie kĩ? Mũthia. Mũthia. Nona? Na ndige gũikara oro hau, nyambĩrĩrie kũ move on. Koguo no nyende kuga ndĩe ĩyo thondekete nĩ ya kuonia atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ ndĩmũhete nabathi yake ya gwĩciria nĩ atĩ agĩrĩirwo kwĩra. Na ndiĩthondekete ũguo atĩ andũ mecirie atĩ tondũ nĩ thondekete event ya gwĩtana atĩ tũke tũrĩanĩre, atĩ ndĩna high expectation ũhoro wa Karangũ kana andũ arĩa angĩ. Aca, niĩ thondekete ũndũ ũcio niĩ ndĩ niĩ. Niĩ nĩ ndeciria atĩ ndiagĩrĩirwo gũikara oro hau, nĩ njagĩrĩirwo kũ move on. Ndiagĩrĩirwo gũtiga atĩ tondũ ndatunyirwo anga nĩ ndekire atĩ njikare o hau. Aca, njoe ikinya rĩa gũkinyũkia thiĩ mbere, na nĩ njũĩ Ngai nĩ acemanagia na mũndũ ũrĩa wakinyũkia ikinya rĩa gwĩka atĩa, rĩa gũthiĩ mbere. Ũtametĩte ngoma ici, nĩ ngwenda ũmere maũndũ ma waki wa kĩgongona. Nyite kuona hihi ũngĩenda kũmera atĩa ta mafans maku? Ũndũ ũrĩa wa mbere ingĩenda kwamba kwĩra mafans nĩ atĩ ĩrĩa rĩothe tũraina, ũini ũyũ tũhetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ Ngai ũtũhete, atũheire ũini wĩna muoroto waguo. Na muoroto ũrĩa twaheirwo wa ũini ũrĩa tũinaga nĩ wa kũgarũra ngoro cia andũ, tũmarehe ũthamaki-inĩ wa Ngai. Koguo niĩ ona ngĩina nyĩmbo iria nyinaga, nyinaga ndĩ mũhonoku na nyinaga nyendete Ngai. Nĩ ndĩ na kĩgongona ndambĩrĩirie baba kĩndũ last year, nĩ waki wakĩo. No nĩ tondũ wa challenge ĩno nene ĩrokire kuoya ngũĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere, ndĩramba kwamba gũtigana nakĩo hanini, tondũ andũ no marakĩũragia, watũra mathatũ gũka. Ona by the way, ona andũ thaa ici no maroria watũra mathatũ rĩu ũkorwo twĩtage caitani, challenges ta icio igĩtũma niĩ nyambe ndũgame niĩ ndĩ niĩ. Hĩndĩ ndĩiguire no ngwenda gũcokerera Ngai rĩ, kana nĩ ngwenda gũcoka kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, ndĩrona ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ gũcokerera harĩa ndakinyĩtie kĩgongona na thiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na gwaka kĩgongona. Koguo no nyende kwĩra andũ, kĩgongona nĩ tũraka, na kĩgongona tũragĩaka Mũremu, na kĩgongona tũgĩgĩaka Mũremu tũraka twĩ rungu rwa kaba Penuel Faith Church. Kwĩ hĩndĩ baba kĩndũ mweri-inĩ wa mũgwanja mweri 23 andũ nĩ monire ndĩna igongona inene mũno ndĩrathiĩte kwĩ Bishop wa Rũkemi. Na ndathiaga nĩ ũndũ wa maũndũ makwa, ngĩna kĩrĩkanĩro na Ngai gĩa gũcenjia maũndũ makwa, na nĩgetha hote kũmũtungata. Koguo nĩ ndĩnaka kĩgongona kĩrĩa, na kĩgongona kĩu no nyende kĩrĩkĩrĩre, na kĩgongona kĩu ona to kũrĩkĩrĩra tu, no nyende gĩũkwo. Na muoroto wa kĩgongona kĩu rĩ, ti kũhingia kĩoneki kĩa watoro wa mathati, tondũ ndĩrakire kĩgongona kĩu atĩ gũtuĩke atĩ nĩ hĩndĩ ndagĩa ngari kana ndagĩa mũgũnda kana kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ kĩgongona kĩu kĩrute wĩra wa kũgocithia Ngai, na kũgocithia Ngai nĩ kuga atĩ andũ arĩa mena hatĩka ya mĩrimũ, andũ arĩa mena hatĩka ya mbara ta icio tũragerera, andũ arĩa mena hatĩka ya maũndũ ma mathigithĩte ma gũkĩrĩrwo, maũndũ marĩa mamathigithĩte ma maũndũ matigaine, ngoiga kĩgongona kĩu kĩrĩithie wĩra ũcio. Koguo no nyende gũkaribisha mũno mũndũ mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩu arĩa harĩa hothe arathikĩrĩria arĩ. Hena mũndũ ena kĩũria kũu? Ah, kĩũria kĩa mũico rĩ, no tũkũrie, Sauti. hihi thikũ ici rĩ, andũ marathondeka magongona, mũndũ agĩciria atĩ we ũrathondeka igongona kana ũrĩa ũroka gũthondeka igongona athondeka igongona nĩgetha one mbeca. Hihi na kĩũria kĩu ũngĩcokia mũthemba ũrĩkũ? Mbeca ti njũru, mũndũ athondekete igongona nĩgetha one mbeca, na no njuge ta rĩu ithuĩ tũtiũkĩte event-inĩ, tũtikahenanie, andũ nĩ marie ma, mbeca nĩcio maũndũ mothe, na ũtarĩ na mbeca maũndũ matingĩikara wega. Koguo no njuge niĩ ndingĩhũra igongona mũndũ acokanĩrĩirie, tondũ ũndũ wa mbere nĩ kũgĩa na mbia ũndũ-inĩ ũrĩa areka atĩa areka. Point number 2, ĩkoragwo ĩ hitho thĩinĩ wa mũndũ we mwenyewe, ningĩ ndagakĩire kũrongoria mbeca mũno, age kwĩhoka hinya wa Ngai, tondũ nacio mbeca itingĩgĩkĩra hinya wa Ngai. Nĩguo, nĩguo. Koguo magongona macio magĩkwo rĩ, he maũndũ merĩ makoragwo me thĩinĩ. Hihi no korwo rĩngĩ andũ mekaga no matirĩ ma reason ũguo, ndũĩ ndĩkĩrĩ o mũndũ ũikarangĩte ũini-inĩ. No njuge atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩna bata mũno rĩ, nĩ kũheo ũhoro wa gũkũ maintain hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na gwĩka atĩa, tondũ no ũine rwĩmbo next time ũke wage hinya wa